Atiirĩrĩri bũrũri gĩcunjĩ gĩa 14. Na rĩrĩ, Samusoni agĩikũrũka agĩthiĩ Timina, na kũu akĩona mũirĩtu Mũfilisti. Acooka mũciĩ, akĩĩra ithe na nyina atĩrĩ, “Nĩnyonete mũndũ-wa-nja Mũfilisti kũu Timina. Rĩu-rĩ, ngũrĩrai we atuĩke mũtumia wakwa.” Ithe na nyina makĩmũcookeria atĩrĩ, “Kaĩ gũtarĩ mũndũ-wa-nja ũngĩĩtĩkĩrĩka gatagatĩ-inĩ ka andũ a mũhĩrĩga wanyu, o na kana gatagatĩ-inĩ ka andũ aitũ othe? No nginya ũthiĩ kwa Afilisti acio mataruaga ũgĩĩre mũtumia kuo?” No Samusoni akĩĩra ithe atĩrĩ, “Ngũrĩra ũcio nowe ũnjagĩrĩire.” Aciari ake matiamenyaga atĩ ũndũ ũcio woimĩte kũrĩ Jehova, ũrĩa wacaragia handũ ha kũrutia Afilisti amokĩrĩre, nĩ ũndũ hĩndĩ ĩyo Afilisti nĩo maathaga Isiraeli. Samusoni agĩikũrũka Timina marĩ hamwe na ithe na nyina. Na rĩrĩa maakuhĩrĩirie mĩgũnda ya mĩthabibũ ya Timina-rĩ, o rĩmwe kĩana kĩa mũrũũthi gĩgĩũka na kũrĩ we, kĩmũraramĩire. Roho wa Jehova agĩũka igũrũ rĩake na hinya, nginya agĩtarũranga mũrũũthi ũcio na moko matheri, o ta ũrĩa angĩtarũranga koori. No ndaigana kwĩra ithe o na kana nyina ũrĩa ekĩte. Nake agĩcooka agĩikũrũka, makĩaranĩria na mũndũ-wa-nja ũcio, na akĩmwenda. Thuutha ũcio rĩrĩa aacookaga akamũhikie-rĩ, agĩkerũra one kĩimba kĩa mũrũũthi ũcio. Thĩinĩ wakĩo haarĩ na mũrumbĩ wa njũkĩ na ũũkĩ, ũrĩa aatahire na hĩ, agĩthiĩ akĩrĩĩaga. Na rĩrĩa aakinyĩrire aciari ake, akĩmagaĩra ũũkĩ ũcio o nao makĩũrĩa. Nowe ndaigana kũmeera atĩ arutĩte ũũkĩ ũcio kĩimba-inĩ kĩa mũrũũthi. Na rĩrĩ, ithe agĩikũrũka akone mũndũ-wa-nja ũcio. Nake Samusoni akĩrugithia iruga kũu, o ta ũrĩa warĩ mũtugo wa ahikania. Na rĩrĩa andũ maamuonire, makĩmũhe aanake 30 maikare nake. Samusoni akĩmeera atĩrĩ, “Rekei ndĩmũgwatie ndaĩ. Muona mwamĩtaũra mĩthenya-inĩ ĩno 7 ya iruga-rĩ, nĩngamũhe nguo cia gatani 30, na nguo cia kũgarũrĩra 30. Mwaremwo nĩ kũmĩtaũra-rĩ, no nginya mũũhe nguo cia gatani 30, na nguo cia kũgarũrĩra 30. Nao makĩmwĩra atĩrĩ, “Ta gĩtũgwatie ndaĩ ĩyo yaku tũmĩigue.” Nake akĩmeera atĩrĩ, “Kuuma nyamũ ndĩani, gũkiuma kĩndũ kĩngĩrĩĩo; kuuma kũrĩ nyamũ ĩrĩ hinya, gũkiuma kĩndũ kĩrĩ mũrĩo.” Na handũ ha mĩthenya 3, matiahotete kũmĩtaũra. Naguo mũthenya wa 4 wakinya, makĩĩra mũtumia wa Samusoni atĩrĩ, “Heenereria mũthuuriguo nĩguo atũtaũrĩre ndaĩ ĩyo, kana tũgũcine wee na nyũmba ya thoguo nginya mũkue. Anga mũtwĩtĩte gũkũ nĩguo mũtũtunye indo ciitũ?” Nake mũtumia wa Samusoni akĩĩgũithia harĩ we akĩrĩraga, akiugaga atĩrĩ, “Wee nĩũũthũire, wee ndũnyendete o na atĩa! Ũgwatĩtie andũ aitũ ndaĩ, na nĩũregete kũndaũrĩra ndaĩ ĩyo.” Nake akĩmũcookeria atĩrĩ, “O na baba na maitũ ndimataũrĩire. Wee-rĩ, ngũgĩgũtaũrĩra nĩkĩ?” Akĩrĩra mĩthenya ĩyo yothe 7 ya iruga rĩu, na mũthenya wa 7 Samusoni akĩmumbũrĩra, nĩ ũndũ wa ũrĩa aikarire akĩmũringagĩrĩria. Nake mũtumia ũcio agĩcooka agĩtaarĩria andũ ao ndaĩ ĩyo. Riũa rĩtanathũa mũthenya ũcio wa 7, andũ a itũũra rĩu makĩmũũria atĩrĩ, “Nĩ kĩĩ kĩrĩ mũrĩo gũkĩra ũũkĩ? Nĩ kĩĩ kĩrĩ hinya gũkĩra mũrũũthi?” Nake Samusoni akĩmeera atĩrĩ, “Korwo mũtinarĩma na moori yakwa-rĩ, mũtingĩahota gũtaũra ndaĩ yakwa.” Nake Roho wa Jehova agĩũka igũrũ rĩa Samusoni na hinya mũno. Nake agĩikũrũka nginya Ashikeloni, akĩũraga andũ 30 akuo, akĩmatunya indo ciao, na akĩheana nguo ciao kũrĩ arĩa maataũrĩte ndaĩ ĩyo. Na akĩambata agĩthiĩ gwa ithe mũciĩ arakarĩte mũno. Nake mũtumia ũcio wa Samusoni akĩheanwo kũrĩ mũratawe ũrĩa wamũrũgamĩrĩire ũhiki-inĩ wake.